Ngatho mwanya muno mwiroreri witũ wa gũkwa Mumbiza TV oro hamwe na kwa DJ Sonny M. Gĩkĩ nĩ kĩroko kĩega kana nĩ mĩaraho mĩega muno tũikaranĩtie na ndungata ya Ngai, ndungata ndathime, mũini ũtũinagĩra gũtirĩ rwĩmbo rwa Sammy K ngwĩciria angĩruta atĩ rwage gũthiĩ handũ, ruothe ũkoraga nĩtũrenda kũrũthikĩrĩria na nĩtũrenda gwĩka challenge. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrenda tũkorwo tũgĩkĩaranĩria nake nĩ tondũ mũthenya wa Sunday nĩagakorwo na concert nene ya rwĩmbo rwa Nisi, na nĩkĩo tũrenda tũkorwo tũkĩmenya nginya haha okire gwagĩthire atĩa twakiuma harĩa mbere. No mbere nene reke nyambe nengere mũruna wakwa ambia tũgeithie. Sonny M. Yes. Asante sana na mũroreri wakwa tũgakena mũno na tũgakũnyita ũgeni gũkũ ũmũthĩ tũtĩkĩte mũno gũkorwo twĩna ndungata ya Ngai haha kũhorera maguta mataware na marie. Yes, Apostle. Yes. Ũhoro wa rũcinĩ. Mwega mũno. Nĩ mĩaraho. Nĩ mĩaraho. Rũcinĩ nĩ rũthirire. Na mwega ndina kaũru. Yesu nĩ amenyeria na kanjikari. Yes. No ũrahunjia. No ndĩrahunjia. Wega biũ na thayũ. Ngwĩciria twĩrĩgaine o kahinda. Twĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa bypass. Twĩ mwena wa mahenya. Twĩ mwena wa mahenya. Ngai witũ agĩtũteithia rĩu tũgĩũka twĩgũkorwo irĩu nĩtuonete guoko gwake. Yes. Aingĩ itũ nĩ moĩ ũrĩa gwathire na mbere nĩguo nginya kanitha ĩtuĩke nĩ gũthira na ũke na gũkũ. Compared kũrĩa warĩ na haha, ũrona mĩaramano ya gũkũ ĩhana atĩa? Ngai ndagĩtũtwarĩte na njĩra nene mũno. No kĩigananie kĩgongona gĩkĩ gakĩigana na kũrĩa twarĩ. Ngai nĩatũhete handũ hanene na tuonete guoko gwake, tondũ kuma tũke haha ona ũkona wariĩ wa maũndũ mothe. Kwĩ wariĩ twagĩte, gwĩciria kwĩ wariĩ twagĩte, na ihũra rĩothe rĩ rĩtiagaga mwerekero ũrĩa Ngai akoragwo erekithĩirie atĩ ngamumĩrĩria haha, nĩ tuonete guoko kwa Ngai. Yes. Tutanathiĩ na mbere rĩ, no twende ũtũhe location njega nĩgetha tũthiĩ na mbere ya haha. Ngĩheana location nduĩkaga ngũheana cia kuma mwena wothe. Twĩ handũ he gwĩtwo Rwai, tũkoragwo opposite Mũhũri Mũciri Stadium. Mũndũ umĩte kana Rwai ikoragwo ĩ Kangundo Road. Wĩ Kangundo Road no umĩre handũ hetagwo Naivas kana handũ hetagwo Dune kana opposite maguta metagwo Lake Oil Petrol Station. Ũkwambata kuma hau Dune kana Lake Oil Petrol Station 300 meters kuma hau ũguo ũingĩre mwena waku wa left. Wacoka woka hanini another 300 meters ũingĩre mwena waku wa left bado. Nĩ ũgũka wone kĩwanja kĩnene gĩtagwo Mũhũri Mũciri Stadium. Nĩ kuona bana itũ ĩ haha ũguo. Kũu nĩkuo tũrĩ kũu thĩinĩ. Yes. Wow. Nĩ twakũnyita ũgeni mwĩroreri witũ ũngĩenda gũcera kanitha wa Apostle Sonny K. Rĩu rĩ nĩ tuonaga we ũrĩ andũ arĩa matagivaga up, tondũ twanaingĩra online tũgakora Apostle nĩ auma haha nĩ athiĩ haha. Nĩkĩ gĩgũpushaga mũno kũigua atĩ ndũgũtiganĩria ũtungata ona thengia wa maũndũ mothe, tondũ ti mũndũ wa mbere twanona atĩ nĩ atiga kanitha, nĩ atiganĩria ũguo tũ challenges tũnini na agatiganĩria. Nĩkĩ gĩtũmaga ũthiĩ na mbere? Gwĩciria nĩ kũmenya no wagwĩtire na kũmenya mwĩto ũrĩa wĩ thĩinĩ waku, na number 2 ũkamenya atĩ we ikwĩta weitire kũrĩ ũrĩa ũgũteithagia thĩinĩ wa kĩu ũkoragwo gĩkorwo gĩ thĩinĩ waku. Reke ngũrute kĩndũ kĩmwe. Mũthenya wa ũmũthĩ wĩra ũyũ mũrutaga na Ngai amũrathime, tondũ mũrutaga wĩra mwega mũno makĩria. Ũngĩthiĩ ũdisappointwo nĩ mũndũ ũmwe rĩ ndũbataire kũ give up. Aca. Na ũngĩkorwo na disappointment ya mũndũ ũmwe, menya hena andũ ega 9 magwetereire hau mbere. Hena maũndũ mega 9 magwetereire hau mbere. Tondũ ndũrĩaga gũ disappointwo nĩ kamwe harĩ 10, no he andũ angĩ 9 magwetereire hau mbere magwĩke maũndũ mega, makwambararie, makwanĩrĩre, makũhũre makobi. Ũguo number 2 ũcoka ũkahoyagĩra maũndũ maku marĩa wĩkaga, tondũ kĩndũ kĩu ngwĩciria nĩkĩo gĩtũmĩte hotane mũno. Ũkorwo nĩ ngĩhoya mũno, kũhoyagĩra maũndũ makwa, maũndũ marĩa njĩkaga, nĩ tondũ ũtungata naguo ũngĩaga mahoya ũkoraga ona andũ ũkinyaga ũkona nĩ kũhĩta ndeitire, nginya andũ ti mwĩto wa Ngai. Na Apostle tukĩaragia hau ha gwĩtwo rĩ, kwĩna thaa ici kwĩna kanitha nyingĩ mũno, ũguo mũmbia kũria kwĩ angĩ mokĩte mbere yaku na angĩ thutha waku na nĩ mahingĩte kanitha. We nĩ andũ makũhoyagĩra kana we wiki you have that calling?
reke njuge atiriri ndamba kwamba gukwira atiriri point number 1 no nginya wambe ugie na mwito mwito ucio wage thiini waku ri ucoke umenye atiriri utungata ndutigaga mbara thiini wa Hibrania 12 Hebrews chapter number 12 Paulo akiaria araria akonania atiriri ndirio ihenya-ini ndirio mbara-ini koguo Paulo uria wandikite mabuku maingi thiini wa maandiko ma Ngai New Testament araria akiugaga ndirio mbara-ini koguo ndari atiga mundu ungimakio rita rimwe ukamaka ona umakio rita ria keri ukamaka ucoke nyingi wage andu a roho waku andu a gukuhoera andu a gukuhoithia ni ukua ngoro na ihenya muno ni ukua ngoro na ihenya muno muno makiria kiria ingi nyambe njokerie acirika itu ngatho tondu riria riothe ndanoro ni hinya nio manjukagiria nio manja kona acirika ega muno imagine riria ororo ni hinya nio magukagiria tareke ngwire kindu kimwe kaundu ona andu matoi kwi hindi twauma hau twariri twauma hau twariri ni twathire weru-ini ni andu aingi ni moi twathire kwambiriria gutungatira weru-ini ni hindi imwe yakinyite ngaigua njuritwo ni hinya ngauga ndigũcoka gũtungata ngauga ke ndige ũhoro ũyũ rĩ nyambe hũmũke ndio ũraigua ũteng'eretio believe me acirika aitũ moyanire o hakuhĩ othe magĩthiĩ hau twahunjagĩria hau werũ-inĩ mahoire nginya thaa 8 cia ũtukũ makĩra Ngai ĩkĩra ndungata ĩno hinya rũciinĩ ndokĩra ndaiguire ndĩna hinya mũingĩ no nĩ ndacokire kũmanĩrĩra ngurubu-inĩ ya kanitha ngĩmera tũtirĩ handũ tũrahinga ũtungata tũgũthiĩ na mbere ũngĩgĩa na andũ ega marakuhoera andũ marakwambararia nĩ ũhotaga gũthiĩ na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire yes wow gũcenjecenjia location rĩ ona wĩra ũngĩcenjia location harĩ na andũ mathiaga ũguo na ũgakora rĩngĩ wĩra wathiĩ igũrũ kana wathiĩ rĩu hĩndĩ ĩrĩa wacenjia location ya kanitha no uge atĩ nĩ acirika mongererekaga kana nĩ ũkoraga kĩũngano gĩaku kĩracoka thĩ hanini ũndũ wa mbere ndĩmwĩrire atĩrĩrĩ warĩ mũbango wa Ngai na kwĩ mũndũ ũhunjagia na mentality ya acirika maingĩhe kana ikwenda kwaria ũguo mũno nona kwĩ mũndũ ũhunjagia na mentality ya acirika na gũikara akĩroraga nĩ acirika igana arahunjĩria rĩmwe niĩ ndanahunjĩria nginya itĩ ndanahunjĩria itĩ nĩ heanaga karũgano kau mũno ngĩhunjĩria andũ kanitha-inĩ ndanahunjĩria itĩ ngaciĩkĩraga roho ngameraga kwĩna andũ magoka kũmũikarĩra na ngarĩkia service na ngũhunjia ta ũrĩa ingĩhunjĩria andũ 10,000 ngahunjĩria itĩ na ngahunjia na hinya mũno ngathondeka nĩ andũ ndĩrahunjĩria so ũngĩrora atĩ tondũ nĩ wacenjirie location atĩ andũ nĩ makũnyihanyiha rĩ obvious andũ matiagaga kũnyihanyiha ona tondũ wa mũcukacuka ũcio ũrĩa wathiĩte ũrĩa watũtwarire tuge twarorete andũ 1,000 thĩinĩ wa kĩgongona no ũkarora ta rĩngĩ ũkona atĩrĩrĩ nĩ tondũ wa haha na harĩa rĩ ũgakora andũ acio matingĩhota gũcokanĩrĩra othe me hamwe no rĩrĩa mwagĩa na kĩhurũko rĩ tondũ to acio tu Ngai abangĩte ũkahunjĩria rĩ Ngai agwathagĩra nginya andũ angĩ makambia gũka rĩu haha rĩ acirika nĩ aingĩ compared to harĩa twarĩ kana tũtingĩrora atĩ tuge atĩ tũrore atĩ kana acirika nĩ aingĩ kana no gũcokeria ũguo ũroria acirika rĩ nĩ mekĩrĩtwo roho wa Ngai no marathiĩ na mbere na gwĩka atĩ na gũtũbuata na no aingĩ nĩ aingĩ nĩ aingĩ tondũ tũtirĩ twagĩũka tũkaga andũ megũikara thĩ maigue ũhoro wa Ngai wow reke twambe tũcoke harĩa hanini nĩ tuonire mũndũ ũrĩa mwarĩ nake harĩa nĩ akorirwo akĩhutia ngoro yaku na njĩra nene mũno na hĩndĩ ĩyo ngwĩciria nĩ ũngĩagĩthire thĩ mũno ũkĩringana nginya na ũrĩa kĩarire gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ mwacokire rĩngĩ mũkĩiguana kana nĩ wamuoheire rĩu no kũmuohera gatigana nake nĩmenyaga ona kũndũ kũu twagũtigirie oro ũguo na tũgĩtua matua no ta ũrĩa ũngĩciara mwana na wage kuma nake maternity twamũtigĩire ũguo kwarĩ na andũ aingĩ na kwarĩ na andũ aingĩ ona anene aingĩ mahũragĩra thimũ
reke tukuonie uria tugwika mundu ucio reke mundu ucio ni abatie kwerwo ikinya riri ngira andu apana aca andu horo ucio ndikwenda na ngiutiga uguo na ngiutiga uguo. Kanitha-inĩ ĩyo rĩ nĩ wakoretwo waka na kwarĩ na indo ciaku kũu, kwarĩ na mahiga, kwarĩ na kĩ, nĩ wakorirwo rĩngĩ ũgĩkinyĩra indo ciaku? Aca icio ndiacikinyĩrire onakĩ, na ndokire kwambĩrĩria zero. Koguo ngwĩciria nĩ muonire live yakwa, ndokire kwenja gũkũ kwarĩ mahuti gũkũ kũiyũrĩte mahuti, ndanengerwo handũ haha kũiyũrĩte mahuti manyeki gũkũ, tũgĩtũgũta nĩ ndahandire ihiga rĩa mbere haha. Rĩu andũ manjĩraga ĩhĩ, ona acirika amwe ũkaigua marauga ĩhĩ tũgĩre mabati maitũ, tũgĩre cuma citũ, mahiga macio nĩ maingĩ. Ngĩmera aca, tondũ Ngai anjĩrire nĩ ekũyakĩra kĩgongona, which is true. Niĩ ke njuge kĩgongona gĩkĩ nĩ nyingĩraga mũno TikTok live na ingĩingĩra tu njĩre andũ ndenda cuma, heo cuma cia kũigana, ndenda mahiga. Rĩu mũthenya wa mbere rĩrĩa nderire andũ rĩu nĩ ndenda haha nĩho ngwaka, believe me, ndaheirwo day one nĩ twaitĩirwo haha mahiga piece 1,200. Mũndũ werutĩire, mũndũ watũrĩte njĩrĩte watua gwaka nĩ ngakũhe mahiga. Mũndũ ndahoire wĩra wake ũgĩcoka, aitire mũthenya ũcio, tũgĩitĩrwo mũthanga, tũgĩitĩrwo mahiga ma foundation, tũgĩitĩrwo kagoto, twaheirwo thimiti. Mũthenya wa mbere ndirikana ndaheirwo thimiti, no ciarĩ 40 kana 60. Rĩu rĩ no ũtindanĩre na kĩu watigire nakũu? Aca. Na Apostle ndũrĩ na guoya, harĩa nĩ wa investĩte, nĩ woka haha bado nĩ wa invest, ndũrĩ na guoya ũndũ ũrĩa wa happenire harĩa no happen haha ningĩ? Aca, rĩu tondũ nĩ twaingĩrire thĩinĩ wa agreement, ingĩra thĩinĩ wa agreement, actually ona handũ haha nĩ kũgũra rĩu tũragũra. Ona twambĩrĩirie program ĩyo ya kwambĩrĩria kũhagũra Sunday ĩno ĩrĩga kũhĩtũka, o mweri 10 nĩ tũrakorwo tũkĩraise mbeca cia kũgũra handũ haha, tondũ he kiwango kĩrĩa twĩranĩte, no rĩu tũkoretwo twĩ mkataba-inĩ wa kũlease. Yes. Koguo rĩu haha nĩho kanitha official ũgũtũra wa Sanaku? Haha nĩho rĩu kanitha ũgũkorwo, kĩwanja gĩkĩ ngwĩciria nĩ wona nĩ kĩnene mũno, nĩ kĩnene mũno makĩria. Rĩu nĩ tũraingĩrire ũhoro-inĩ ũcio wa kũrĩha, wa gũkorwo tũkĩgũra, koguo tũkũrĩha ũguo kahora. Yes. Ũtungata wa wĩini na wa gũtungatĩra Ngai, ũngiuga nĩ hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ wagĩrĩire mũini kana ũtungata wa Ngai nĩ ũrĩ magerio maingĩ, nĩ mũritũ? Wothe nĩ ũtungata wa Ngai, ona wa kũina rĩ ũtungata wa Ngai, tondũ na rĩrĩa ũraina rĩ nĩguo ũkorwo ũkĩhunjia ngwĩciria ona mũno, tondũ ũkoragwo ũgĩkinyĩra, ũngĩka mathabu ta rĩu wone waruta rwĩmbo rĩ ũgakora nĩ wakinyĩra andũ ta mirioni 1, nĩ kũmaanisha nĩ ũhunjĩtie mũno, nĩ wahunjia mũno. No rĩu rĩ gũtirĩ handũ hatakoragwo na challenges, nĩ hatirĩ handũ itakoragwo, tondũ no wĩine rwĩmbo, challenge ya kũina rĩ ĩkoragwo ĩmwe, nĩ waina ta rĩngĩ rwĩmbo rwage gwĩka wega, na ta rĩngĩ ona ndwĩrĩga gũkorwo na ndomea aini makoragwo makĩrirĩria gũkorwo makĩheo show, ũkore atĩrĩrĩ rwĩmbo rũrũ rũtineka wega, mũndũ nĩ aigua arakua ngoro. No njugaga atĩrĩrĩ, ũtungata wa ma, ona rĩrĩa rwĩmbo rũtaneka wega ũbatiĩ ũgatĩa Ngai tu, tondũ kwĩna andũ arĩa marakorirwo magĩkinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ĩyo, nĩo mararĩ supposed gũkorwo magĩkinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ĩyo. Rĩu tingiuga atĩ rwĩmbo rũrũ rũtinathiĩ, aca, niĩ ona ndirĩ ndaruta rwĩmbo na mentality atĩ nĩ ũgũthiĩ, niĩ ndiũĩ, by the way, niĩ ndutaga rwĩmbo tondũ ihinda nĩ rĩkinyire rĩa gũciara kĩndũ kĩu ũguo. Ngai nĩ ũtũmaga rwĩmbo akarwethera mĩaramano. Na mũmbi hau no njũrie atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno ya kanitha ya Momoro rĩ, kwĩ andũ makwĩrire Apostle tigana na ũhunjia, focus na wĩini? Aingĩ mũno, andũ megũkwĩra we tigana na kũhunjia, we ina, ndamenya ndangĩmenya kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku, ndamenya kĩrĩa ũraigua nakũu. Reke ngũrute kĩndũ kĩmwe, rĩrĩa ndokaga kwambĩrĩria ũtungata ũyũ rĩ, ndakoragwo ngĩina irabu-inĩ, ngwĩciria no ririkane mũno Jason, no ririkane mũno, ndahũraga show mũno cia irabu. Nĩ ũmenyaga ngĩũka kwambĩrĩria ũtungata ũyũ wa ũhunjia, nĩ ndarĩ na deposit cia andũ cia 240 cia irabu-inĩ. Nĩ gũcokia ndacokirie. Wacokia mbia? Yes. Gũcokia ndacokirie 240, yes.
Andũ acio nĩ ira ndamacokeirie mbia ciothe. Kwĩna arĩa ndamera ũrĩa ndaiguithĩka rĩ, kwĩ mũthuri wanjĩrire atĩrĩrĩ ndikariganĩrwo mũthuri ũcio, Ngai amũrathimage mũno, anjĩrire niĩ ciakwa ndũkanjokerie, ciakwa ũthiĩ ũgũre itĩ wambĩrĩrie kũhunjia, ũguo wanjĩra, tondũ ndũnanjĩra atĩ nĩ kũremwo waremwo nĩ gũka kũhunjia, wanjĩra nĩ ũndũ ũngĩ ũraiguire, na ũndũ ũcio wanjĩra nĩ gũthiĩ waiguithĩkire ũthiĩ ũkahunjie, anjĩrire ciakwa ndũkanjokerie, ciarĩ 40,000, anjĩrire ndakũhe kuma ngoro-inĩ yakwa, thiĩ wambĩrĩrie kũhunjia, ũthiĩ ũgũre itĩ wambie kũhunjia. Yes. Wow. Harĩ na kĩrĩa ndikanĩngũhutia, harĩ na ahunjia tuonaga thikũ ici, mũndũ no araina kĩrabu, Sunday no arahunjia kanitha na no araina. Nĩ wega kuona we nĩ wacokirie kĩrĩa. Ũhoro ũcio ndũngĩtwarana. Macio nĩ maheni. Kũu akĩrĩ wĩra. Kĩrĩ gũthũkũma. Reke ngwĩre, ndũngĩhenia Ngai no ũhenie Caitani, na ndũngĩhenia indo icio ithatũ. Rĩrĩa ũreka ũguo rĩ, nĩ ũramenya he kĩndũ nĩ gũtukania rĩrĩ, kũu nĩ gũtukania maroho. Kwĩ roho ũrĩa ũkaga kũgĩra kĩgongona-inĩ. Tarĩu kwa mũhano ndanahe andũ aingĩ mũno kana ngageria gũcaria andũ aingĩ mũno a kũhũrĩra instrument. Na niĩ ndiendete gũteng'erera maũndũ. Tarĩu ona ũngĩũka gũkũ gwitũ ngoragwo tu na mũndũ wa keyboard, no nĩ kũrĩ indo icio ingĩ, drum set ciĩkuo na kĩnakĩ. Ndanageria gwetha andũ ta acio, no ũgakora andũ arĩa ũrona rĩ, nĩ andũ a gũkorwo atĩ mũndũ ũcio ona ta rĩngĩ harĩa ekũraire egũkomete, na me nĩ tũkoragwo na mahoya nĩ tondũ wa gũbanga ibada ta cia rũciũ. Ũgakoraga mũndũ ũcio ona ndarona time ya gũka, koguo hena roho wake ũrĩa egũka naguo ũrĩa araire agĩtaha. Koguo nĩkĩo ndauga gũtirĩ hĩndĩ ũngĩhenia Ngai no ũhenie Caitani na wĩhenie. Nĩ ũramenya obvious nĩ gwĩ kaũru ũreka, ũngĩũria mũndũ ũcio onake ndakoragwo he kaũndũ aiguaga. Yes. Niĩ korwo no nyende ũguo ndingĩtũraga gũkũ, mũtingĩkĩnyonaga basi gũkũ, ningĩ ona kĩrĩa kũgia anga yaku bado. Kũu no kũgia, no kũhenia anga yaku. Tondũ ta ũra mbica rĩu thaa ici njĩkĩrĩtwo atĩ ndĩ kĩrabu Ngai na Thĩka, njoke njĩkĩre banner ya crusade ngakorwo ngĩhunjia Arũai. What is that? You are contradicting. Ũguo hau no njugaga mũndũ atwarwo nĩ mahinda make. Mũndũ tokorwo nĩ akaigua ta ũrĩa ndaiguire. Yes. Nĩ twarĩkia ũhoro wa kanitha na wĩini. Nao Sunday wĩna igongona inene mũno. Na nĩrĩo tuoka haha gwĩtanĩra a brief of the Nisi song. Yes. Tũtanarĩkia rĩ nĩ gũcokanĩria hau. Hena mũndũ yonaga kũnyitĩrĩire mũno, mũtumia waku. Ũgwathiĩ atĩ mũtumia waku arĩona. Hihi nĩkĩ nĩguo ũkiuga mũndũ ahikie mũrata kana kĩ, connection ĩyo yaku na mũtumia waku kuona nĩ ararũgama nawe, kũrĩ atumia manogaga mona na agathiĩ no nĩ agũsupportaga mũno. Niĩ mũtumia wakwa nyambe ndĩmũcokerie ngatho, mũndũ wa roho wakwa mũno, mũndũ okire akĩingĩra ũhoro-inĩ wa maũndũ makwa mũno makĩria. No ta ũrĩa aingĩrĩte maũndũ-inĩ makwa noguo nani ngo nyingĩrĩte maũndũ-inĩ make. Na tũgĩkora kwĩ mũndũ ũngĩhikia mũndũ age kũingĩra kĩoneki-inĩ gĩaku, no Ngai nĩ ndĩmũgocaga mũno tondũ aheire mũtumia warikire kĩoneki-inĩ gĩakwa. Tondũ kwĩ mũhunjia wĩho warĩ mũrata wakwa, ndikwenda kũmũgweta, nĩ atigire gũtungata nĩ tondũ wa mũtumia. Ĩni tondũ mũtumia mahĩtania Sunday okaga na taritari, agoka na gĩtambaya njuĩrĩ ya nĩgetha oka kũmũhũra mbara ya heho. No ũhote we kũhunjia wĩ ndũrakanĩrwo na kaũndũ kau, yani oka ndarĩ kĩoneki-inĩ gĩaku. No ũkoraga gũtiaga tũmaũndũ tondũ mĩciĩ ndĩaga tũmaũndũ, no ithuĩ ona twĩna tũmaũndũ ndũngĩmenya. Aca ona tũmaũndũ tũu tũkaga gũthirĩra o hau, ũgakora rĩmwe tarĩ aya nĩraririkana twĩna crusade, aya nĩraririkana twĩna kesha, aya nĩraririkana twĩna ibada Tuesday, nĩraririkana ũguo. Ningĩ rĩrĩa mwĩ busy ũtungata-inĩ ũyũ rĩ, ndikuona ta mũngĩkorwo, ndikuona ta ũmwe wanyu ũngĩhota kwehera kĩoneki. Aca ũgacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Rĩu nĩ tũingĩre mũthenya wa Sunday. Mũthenya wa Sunday twĩna igongona rĩnene mũno makĩria o haha kanitha-inĩ witũ, nĩguo tũgakorwo tũkĩ launch rwĩmbo rwĩtagwo Nisi.
Rĩrĩa tũrakorirwo tũkĩruta na njokerie mafans aitũ ngatho mũno makĩria. Ngai marathime mũno makĩria nĩ tondũ nĩ makoretwo magĩtũma ũini ũyũ, tondũ ũngĩkĩaga wĩkaga rĩ, ũngĩaga mafans rĩ, ũngĩũtiga kwĩ rũcinĩ tene. No nĩ ndĩaga Ngai nĩ tondũ wa njugaga nĩ kũnjarahũrĩra kana kũhe andũ a roho wakwa kwenda kĩrĩa njugaga na kĩrĩa njĩkaga, akanjathĩra maitho maingĩ, akanjathĩra matũ maingĩ, ngatĩĩa Ngai mũno makĩria. Na nĩ tondũ wa ũndũ ũcio mũthenya wa Sunday ngwenda kũmeta othe haha kanitha-inĩ ũyũ witũ wa Empire Family of God Present Church, twĩ haha Rwai opposite Mũhũri Mũciri Stadium. Ũkai tũkagoca Ngai tũkĩ-launch rwĩmbo rũrũ rwa Nisi haha kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Tuhunjĩrie rwĩmbo rũu. Ngũgwĩta rĩtwa Nisi, nĩwe irahĩro rĩakwa, nĩwe bendera ya ũhotani wakwa, thũ ciakwa cikĩgũa mwena wa ũrĩo na ũmotho, nawe no kũnduga no ũhotani. Wĩ nyĩmbo nyingĩ mũno na ciothe rĩ, gũtirĩ rwĩmbo mũndũ atangĩthikĩrĩria. Nĩ rũrĩkũ rĩngĩ wendete mũno kana rĩngĩ ona wĩ thĩ nĩ ũkwenda gũthikĩrĩria rwĩmbo rũu? Ngwĩciria ndĩ nyĩmbo nyingĩ iria thikagĩrĩria mũno. Rwĩmbo nyendete mũno rwĩtagwo thikagĩrĩria mũno rwĩtagwo Kĩrathimo Kĩngĩ, kana rwĩmbo rwĩtagwo Ambĩrĩria Nani. Nĩ ndĩciendete mũno nyĩmbo icio igĩrĩ tondũ nĩ ciheaga ngoro hinya, cigacokia roho wakwa ũikũrũkĩte. Kwanza rũu rwa Ambĩrĩria Nani kana ta maũndũ ta maya mekĩka ũguo ũkona Ngai tu wa kĩrathimo kĩmwe no irathimo nyingĩ. Ta rĩu kĩwanja gĩkĩ kĩarĩ kũ hĩndĩ ĩrĩa twakaga na kũrĩa? Kĩarĩ oho. Gũtirĩ gĩakirĩte. Ngai tu wa kĩrathimo kĩmwe no irathimo nyingĩ. Ũngĩthiĩ ũgathikĩrĩria ũhoro ta ũcio no ũmenye ndigũtũra njokagĩria Ngai ngatho tondũ wa karathimo kamwe. Ta rĩu tũrenda kũhingũra branches nyingĩ cia makanitha, ndambĩrĩria gũcihingũra September. Andũ acio tahunjia ta acio rĩ maratũrĩte kũ? Indo na mararĩ o kũndũ, no kaigua mũndũ arauga atĩrĩ ndĩrenda gũkorwo ndĩ rungu rwaku, ndĩrenda gũkorwo ndĩ rungu rwaku. Ona aingĩ mũno gũkũ tũmahete maguta, na mweri wa ikũmi bado nĩ ngamũra ahunjia angĩ. Rĩu ũgakora atĩrĩrĩ, Ngai tu wa kĩrathimo kĩmwe no one ta wathinĩkania ũkona nĩndakinya mũico. Basi kĩu nokĩo kĩrathimo kĩrĩa Ngai aranjigĩire, Ngai tu wa kĩrathimo kĩmwe. Ona hena rwĩmbo rĩrĩ rwainagwo kanitha ĩtana momorwo rĩ, nĩwakoretwo waruta rwĩmbo rũu kwĩ hĩndĩ kĩgongona kĩandindĩkĩte ngĩona ta ngũtiga. Tondũ tũcio wahanĩkire rĩ, nĩ kuonania tondũ ndonaga andũ makiuga Ngai nĩakuonagia na rwĩmbo, nĩ ta Ngai nĩakoretwo akuonia? Reke njuge atĩrĩrĩ, harĩ ũndũ gũka Ngai rĩ ũtanaina rĩ rwĩmbo ruothe rĩ, na kenjuga mũno hakwa nyĩmbo nyingĩ nĩ tarĩ nĩgo ngĩinĩra gakogega ta gastori gaka tondũ toguo ũraigua rĩtwa Nisi nĩ rwĩmbo ndĩreinĩra niĩ mwene tondũ he andũ nyonete kana he ũndũ nyonete Ngai ekĩte. Ngai nĩatwaranĩte na niĩ ũkona atĩ no gwĩkĩke maũndũ maingĩ no aratuĩka o bendera ya ũhotani waku. Ũgakora we waina rwĩmbo no nĩ inyuĩ mũraina, ũgakora nĩ inyuothe mũraina rwĩmbo ta rũu rwa nĩ wega rĩ, nĩ kaũndũ keho kangorete hau thutha-inĩ. You see, no ũgakora kaũndũ kau gwĩ kĩũndũ kĩngĩ kĩnene kĩro. Niĩ ndaiguagĩra maũndũ maingĩ no ngĩina rwĩmbo rũu rwarĩ a true story. Ndaugĩte ngũina a true story, kaũndũ kekĩkĩte thutha-inĩ no andũ mokire kũrirĩti na hĩndĩ ĩyo. Rĩu ũini waku rĩ, nyĩmbo ciothe iria wĩinaga ikoragwo ciĩ hit, mbiri ĩkoragwo ĩrĩkũ? Nĩmagoka Sunday ndĩmere, nĩmagoka mũthenya wa Sunday nĩgetha ndĩmere thiri rĩ, ndĩmere thiri nĩkĩ, no thiri ĩrĩa nene nĩ kwenda Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe, nĩ kwenda Ngai. Tondũ kũrĩa guothe tũthiaga gũthaka rwĩmbo, niĩ most nĩnyendete Ngai wa ihinda rĩngĩ, nĩ kũrĩa tũgĩthakagĩra andũ akĩrĩa ũiguaga ũrĩa mamũkagĩria nginya nĩ ũrĩa ũtagĩkoragwo hau ũngĩkĩheagwo sadaka nona harĩa marĩ na nĩ maramũkĩria. Na bado kwĩna andũ aingĩ mainĩte ihinda inene no kaigua nyĩmbo cio itirĩ iramũkĩrio, no we ciaku nĩ ciamũkĩrĩtwo na ikaiyũkwo mũno. No auga ndũgũtwĩra thiri nĩmagoka Sunday ngamahe thiri, ngamahe thiri. Ngwĩciria
njikarange mahutagiria kidogo kidogo niguo ni uri ana matari mataũku muno nĩo nĩ magoka Sunday tondũ Sunday ndenda gũkaheana karũgano gakwa na njĩra njega njoke njĩre mũndũ wĩ hau ũrageria ũndũ o wothe mũndũ wĩ hau ũrageria gwĩka ũndũ ona angĩkorwo no ta wa wĩini ndĩmuonie kana ndĩmwĩre ũbatiĩ gwĩka atĩa nĩgetha tondũ ona nĩ ti atĩ nĩ kũmenya mũno no nyende ngonia mũndũ ta Samike ũrĩa ekaga nĩgetha agatũra nĩ atĩ aina rwĩmbo Ngai ndaragakorwo he neema. Yes. Mũthenya wa Sunday rĩngĩ nĩ andũ arĩkũ acio rĩngĩ twa expect rĩngĩ aini atangathi tena aini ngwĩciria nĩ aini hakuhĩ othe rĩu aini arĩa matungataga Ngai akoragwo kũrugata nyingĩ mũno cia Ngai amemerekia kambuni nyingĩ nĩ igoka koguo nĩ igongona rĩgakorwo rĩrĩ nene mũno makĩria. Hihi aini aya nyĩmbo ici ingĩ nĩ magoka kana no aini a Ngai? Ona acio no a Ngai gũtirĩ gũruta kĩndũ kĩmwe ciĩtagwo nyĩmbo cia mbatara thutha mũndũ akiuga atĩ rwĩmbo rwa ngoma ndarĩ kĩndũ gĩake. Well nĩ ũrĩ aini arĩa ũkoragwo nao arata aku ta rĩu he mũini mũrata wakwa mũno na nĩ endete nyĩmbo ciakwa mũno etagwo Tony Young. Tony Young ona nĩ supportaga Tony Young nĩ atuĩkĩte supporter mũnene mũno wa kakĩgongona tũratinda akĩnjĩra Sunday menye ndĩ mũgeni waku no nginya agoka rĩu kĩrĩa atangĩka rĩu no kũina no kũina thakaina no egwetarĩ andũ nĩ mamũĩ andũ nĩ mamũĩ mũthemba ta ũcio no rĩu korwo nĩ ta kĩwanja-rĩ no matĩaga kĩgongona mũno nĩ moĩ gũtĩa ũguo moka mũndũ agwetarĩ andũ nĩ mamũĩ mamenya we ũkaina na kũu ngoro-inĩ. Hena ateti magoka mũthenya wa Sunday nĩ njĩtaga arata akwa tondũ ndĩna MCA na Ngai amũhonie na ihenya etagwo City wa kũrĩa Mũrang'a Ngai amũhonie na ihenya mũno. Twĩna Mheshimiwa Moses Kuria nĩ agoka na rĩu ndiagĩte na andũ ta Sabina Wachege andũ a mũthemba ta ũcio. Mũrata wa kũrĩa wa Njoro Kathambi no ndirikania mũno Ngai amũrikane rĩu nĩ ndĩ mũcere no Kathambi he hĩndĩ ageragĩra kaũndũ keho arageragĩra ngeka mathabu ngona ndũngĩamba kwamba gwĩta mũndũ nĩ mũrata wakwa mũno ona thaa ici ngĩmwĩra agoka Sunday ũcio nĩ agoka mũrata wakwa mũno makĩria na andũ na angĩ aingĩ arĩa Ngai akahotithia makorwo magĩkinya mũthenya ũcio. Yes. Na ngwĩciria mũroreri witũ nĩ agĩkorwo akĩigua ũhoro wothe. Mũthenya wa Sunday nĩ launch ya rwĩmbo rwa Nisi na ndirisha nĩ MD kana ena kaũndũ kangĩ niĩ ngwendaga tũririkanie location na in case he mũndũ wĩ kũnene atangĩhota gũka no ende gũgũ support no ũtũhe namba yaku ya thimũ. Okay. Location itũ ũtũrenda kwĩra twĩ haha Rwai Kangundo Road twĩ haha Rwai ũngĩkinya harĩa Rwai bypass ũkuoya ngari iria cikoragwo cikĩambata cigĩthiĩ Kamuru Joska na kũu guothe ũmere makũiga handũ hetagwo Naivas kana handũ hetagwo Dune. Wĩ Dune no gũkĩra ũgakĩra bara wambate na bara ĩyo yambatĩte hau ya rami in 300 meters wĩingĩre mwena waku wa left wa right sorry. Wakinya harĩa another 300 meters nĩ ũgakora T junction ikĩra mwena waku wa left ũke nginya ũrĩkie kĩwanja kĩu kĩa Mũhũri Mũciri twĩ hau mũico nĩ ũkona bana hau ona Ngai nĩ agagwĩka wega. Namba citũ cia thimũ nĩ njũĩ ndĩna mafans aingĩ mũno me kũraihu angĩ meona me kũraihu na Kenya. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0710 236 468 0710 23 64 68. Tukĩrĩkĩrĩria rĩ hena rĩngĩ mũndũ ũngĩenda gũtambũra ũkoretwo rũgendo-inĩ rwaku all that time nginyanagia rĩu atĩ rĩu nĩ tũikarĩte handũ tũramenya no tũgũre na ashirika nĩ maramenya mesa wa haha
ati cokera rigi hena mundu yani ungenda gutambura ati ungiuga akoretwo nawe kuma haria na riu thaa ici Apostle Sami K nionete handu ha gucitwo na riu ti mugunda turagura ndikari ranyitanite arona mundu kunyitiriire mundu ingitambura mundu ngenda gutambura ni ingi muno oi ni acirika aitu othe Ngai amarathime muno na meke maundu mega muno makiria muno na chairman witu muno makiria ni arwite bara muno tungigakinya haha mutumia wakwa na gikundi giothe kia evangelism ya kanitha uyu ni andu aria ona mundu no aguteithia na mbia no mahoya make ni no nyende gucokeria cirika itu IFG ngatho na njira nene muno makiria he mundu wiho wanjuritie kana handu haha mbeca iria ndirende by the way kana etagwo Ken ni mundu wanani support muno makiria anjuritie handu hari mbia cigana na njirire kuma ngoro-ini yake one day niarihe mbeca cia kugura handu haha na ni ani supportaga na njira nene muno ndiarikana ritwa riake wega something Ken no ni aremenya haria ari Ngai aramurathima muno makiria ona mundu wothe wanaheana kindu andu Ngai ni hetwe ndwathake indo ici ciothe urona guo kanitha ucio wothe gikono wa uthiuruka uria wothe uhana ni andu mahete nyingiraga ndakora nyingiraga TikTok andu makahe indo ciao Ngai amarathime muno makiria rigi mutungatiri rigi fulani uguo ndina ndungata ya Ngai baba witu wa kiroho etagwo Bishop Charles Muturi wa Neno Evangelism Center Thika ni arugamite nani na njira nene muno makiria by the way niwe wanyonirie kwagaga ruguhethiri no wanyonirie kwagaga gukua ngoro kenyonia urainamio ucokio uguo atia na ndukirikitie na tiwe wa mbere kurundwa ngikoni marundire Kristo makimuhura ri we urake makaniki koguo ngati ya baba witu wa kiroho tagwo Bishop Charles Muturi Ngai amurathime muno na mwike maundu mega na twende turai na conference guku aroka aratunyitirira Ngai amurathime muno makiria ujire tukurikiria hau na mwiroreri wakwa tutungane Sunday guku niko tugakorwo atako tukimahe live coverage uma mwena uyu Wow, God bless you. Wow, tumana Apostle Sami K na tukashimania guku muthenya wa Sunday na ndigane ungiatunyira rwimbo rwa mwisho ni wega tuhinge na rwimbo ruru ona rwina ndagika nini iganira thiini waruo Jehova na rwandika turita ngatho ciakwa nituikite rwimbo rwa utoria wakwa Ngai ni wega Baba ni wega Jesu ni wega ni unduikire mwega Baba ni wega Jesu ni wega ni unduikire mwega niki so ni tarekera bakabula kapira uyu mwini ni thauti tarauni that's my favorite song na tukurikiria hau mwiroreri witu ungikorwo na kiuria giothe ona kana rigi comment yaku no hau no tutigire mwena wa comment section ana ni tuguko tugikira namba ya Apostle Sami K hau screen-ini itu nigetha ungikorwo na kaundu gakugiaga ona kana kaundu rigi ungenda guconfirm ka Sunday no ukorwo ukimuhurira thimu na githio na mundu ungikorwo na kaundu karamugia nende kuhoerwo kuhurira thimu cio niguo tungata ucio niguo mwito wakwa yes tukirikia kiugo giaku kia mwisho biu kiugo giakwa kia mwisho kuri mafans akwa kumera mathi na mbere na gutu subscribe mathi na mbere na gutu follow mathi na mbere na gutu hoera ni tondu bado tungata to muhuthu mathi na mbere na gutu hoera na gututira na aria matuhuraga mathi na mbere na gutuhura tondu matwikiraga hinya yes ndamaka tondu hakuhurwo me never thought ukorwo i public figure na we online mundu no ne bisha ku post ite na ngoro the no mundu kiria kuguithia hau ndukana makio ni andu acio ari atiriri
ona ũngĩkaiga biacara wagethwo rĩ, wone ai nĩkĩ itarahũrwo ndũrĩ handũ ũrathiĩ, you are going nowhere. Koguo arĩa matũhũraga mathiĩ na mbere na gũtũhũra, nĩ matwĩkĩraga hinya na magatũma tũmenye atĩ kũrĩ na kĩndũ kĩa mwanya twĩnakĩo, tondũ ũngĩmera matiga gũkũhũra nĩguo megũkũhũra mũno makĩria, makũhũre biũ nĩgetha magwĩkĩre hinya, tondũ ngwĩrire harĩ 10 hatiagaga 9 magwetereire harĩa, no ũmwe wao ndagaga kwaria. Yes. Thank you. Na nĩtwatĩka mũno. Yes, nĩ ngatho Chamwanya. Thank you. Thank you mũno mwĩroreri wakwa nĩ gũtwarana na ithuĩ kuma rĩrĩa twanjĩrĩirie nginya thaa ici twarĩkia. Mwĩroreri wakwa wĩ wa mwanya, wĩ wa bata, tuonane Sunday o haha tũrĩ. Thank you so much. Tuma na DJ Sonny M na gũkũ nĩ kwa Mombi's TV, niĩ njĩtagwo Mombi Wachira, nginya hĩndĩ ĩngĩ, bye bye. Thank you. Diana, reke nyambe ndĩmũrebishe thambi. Sawa.